Thengi muno ndoka ngeto mugwa muno ku ndoka tuthi na mbere na guthereruka ngihoka muri region muno ukorwo gitwarithia na mbere na njira njega. Ndagĩũka nĩguo tukorwo tugikorwo na ikereka rĩa mwisho rĩa tabarĩra ĩno ya Ikuĩgwa Thereruka. Na muthenya wa umuthi ndenda turore maundu megie mĩciĩ na to mĩciĩ tu mĩciĩ na mawatho. Na he ndeto ĩyo ndenda turore muno makĩria. We mundu ahurũka ri nĩ gukoragwo na kĩrĩa tũtaga na gĩthũngũ succession. Rĩu ndeto ĩyo nĩ nditũ harĩ niĩ mũno tondũ nĩ ya watho. Ndagĩgwethera wakiri wĩ gatũ akorwo agĩũka atũtarĩrie atĩrĩrĩ, indo ũrĩa wa kĩhurũka atiga indo rĩ, indo icio ithiaga atĩa, no cioyagwo atĩa, mũndũ angĩkua atarĩ na will kana angĩhurũka atarĩ na will rĩ, na hau tũgĩkaga atĩa. Maũndũ mamwe thĩinĩ wa watho nĩkĩo ndagĩta wakiri wa Kabu wa Njung'e na nĩ agĩũka agĩkorwo agĩtũtarĩria. Bwana wakiri Ndagitheka. Thengio mũno. Thengio mũno. Njuga cia mbũri nĩ hĩa. Nĩguo. Ngĩcokia ngatho mũno nĩ ngũgwĩta no goka. Thengio mũno nani. Rĩu rĩ tambo rora kamera ĩyo ĩ. Ũkĩre mwĩroreri marĩtwa maku. Ndakĩmũre wakiri. Na ũkĩmwĩre ũwĩra wa wakiri ũrutagĩra kũ? Okay. Na ũkiumire kũ? Gũtirĩ mũndũ ũtagĩkaumĩte handũ. Nĩguo. Thengio mũno bwana Mũnũku nĩ kũnjĩta gĩbindi-inĩ kĩa ũmũthĩ. Njuge marĩtwa makwa nĩ wa Kabu Njung'e. Ndi wakiri wa igoti rĩa Kenya. Tuga maita maingĩ tukorwo twĩ wakiri a igoti inene rĩa Kenya. Na gwitũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩrangarĩ, Marugu to be specific, kũrĩa Kabete. Kũrĩa mwena wa Kabete. Wĩra ndutagĩra kũndũ gwĩtagwo Ngong Road, harĩa opposite Prestige Ngong Road. Hau nĩho tũrutaga wĩra wa wakiri. Na nĩ wega kũ-mention atĩ ndutĩte wĩra ũyũ kwa mĩaka 2. Ona ngorwo harĩa ndutagĩra wĩra tũkoragwo na partners arĩa makĩrutĩte wĩra ũyũ mĩaka mĩingĩ. Kambuni ĩtagwo Kibati and Company Advocates. We have been there for the last 25 years. Koguo ngikiuge tũkĩaria ũhoro ũyũ ũraria mũtaaramu na mũndũ ũgĩthomete rungu wa andũ moe wĩra ũyũ. Ukiuga nĩ andũ moe wĩra, hau to kuga ũrauga hau nĩma nĩ ma ndeto ũcio nĩ tũĩ wĩra ũyũ biũ. Rĩu mbona wakiri rĩ, ũmũthĩ ndenda twarĩrie ũhoro wa succession. Nĩguo. Na Ikuyu ndiũ ũrĩa tũngĩmĩta ĩ, Gĩkũyũ no tuge ũgai wa indo. Exactly. Ona ngo kwĩ njĩra nyingĩ cia kũgaya indo. Ngĩciria ona ũyũ no tuge nĩ ũgai wa indo. No rĩu succession ĩ-applyaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atuĩka kũhurũka. Mũndũ ahurũka, property ciake kana indo iria enacio nĩ gakoragwo na watho ũrĩa ugaga ũrĩa indo icio ciake cigũthiĩ, tondũ indo citingĩtigwo ũguo. No magũkorwo na njĩra kana ways of ũrĩa indo icio cingĩgayarwo kwĩ andũ arĩa magĩtigwo. Rĩo nĩyo tũgĩtaga succession. Koguo hatirĩ mũndũ agĩkorwo tuge ta rĩu tuge ta rĩu nĩ arwara, meciria make matikorwo makĩhoko thĩinĩ wa gwĩka maũndũ maya ta makũgaya kana kũrani biacara ciake kana maũndũ make rĩ, mũndũ ũcio no akorwo akĩgaywo muoyo. Rĩmwe nĩ ũkoraga mũndũ thaa iria meciria matarĩ mega kana tuga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akinya tũmĩaka twĩho nĩ magĩa indo ciĩtagwo dementia. Ũkona nginya mũndũ nĩ anjia kũriganĩrwo indo. Koguo nginya ũgakora rĩu nginya ũgai wa indo ciake we mwenyewe ndangĩhota kuga ũrĩa cigũthiĩ kũgaywo. No rĩu hĩndĩ mũndũ agĩa na meciria ta mau, tugaga mũndũ ũcio there are normally ways in which you can give away your properties, and there are some exemptions iria ũtangĩheana indo ciaku we condition, we na certain condition. Ĩyo waiga nĩ one of the conditions. Na tiga rĩu o ũhoro wa gũkorwo meciria maku ti mega, no korwo wĩna ndwari ingĩ ta rĩu kwĩ malaria imwe njiguaga, malaria iria ona ndũngĩhota gwĩciria wega. Koguo there are some conditions ngĩciria nĩ tũgũciaria as we go by, iria ona wĩna indo ndũngĩhota gũcigaya. No rĩu bwana Mũnũku ũngĩnjĩtĩkĩria tũtanakinya hau, no njĩtĩkĩrie nyambe njuge kĩndũ kĩmwe. Nĩ ũkorwo he mũtaaramu ka haha waragia ũhoro wa security na akauga ũndũ ũrĩa ũngĩiga indo ciaku wega. Koguo andũ meragwo atĩrĩrĩ, ona ũtanakinya ũhoro rĩu ũtanakinya harĩa nĩ wahurũka, indo ciaku nĩ wega ũcige wega. Na rĩu no ũgebanga atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkahurũka indo ciaku citigũgĩtigwo cikĩrũanĩrwo. Nĩ tuonete family nyingĩ andũ mahurũka indo ciao cigatigwo cikĩrũĩrwo. Koguo niĩ njĩre mwĩroreri atĩrĩrĩ, ti wega gwĩterera thaa iria ũtarĩ ho andũ indo ciaku citigwo cikĩrũĩrwo. Nĩ wega ũgebanga ona wĩ maica-inĩ egetha indo ciaku hĩndĩ ĩrĩa watuĩka nĩ kũhurũka cikagaywo wega. Rĩu rĩ njiguaga atĩrĩrĩ,
ati athuri Africa matiendete kwigaya na noho mekiruo anga magiekirirwo wahenga agikuyu maikiuga atiri kwigaya ti gukua niguo koguo ni bati mundu riria wi muoyo tondu kwigaya ti gukua ri ugakiuga ndina kanyamhana ndendaga just in case tondu ni mundu ni gikunu kwa yuka gatukora niguo kanyamo gathi mwana-ini mona kana kwi mundu mona niguo riu ri mundu no ahuruke atari na wili kana tugite giki ngoda githio kana kineo mundu muna no reke twambiririe mundu agikorwo akihuruka ena wiru ri aria matigwo mbagiriria hana wili ino na wiru tuka will ni undu wake riu hau ni hega handu ha kwanjiriria tuge will mundu atanakua there are normally some conditions iria wagirirwo ko athia tu before tuge ati wina will ingituika invalid tondu will ni gukoragwo nyambe njuge ni gukorwo na will cietagwo written wills icio ni wills iria ciandikitwo tondu riu no wende maundu maku no wende kuga na miandiko riu kaiga will yakwa kina ndienda githie kwi uyu kina githie kwi uyu riu icio nicio twetaga written wills na yuko na ingi cietagwo oral wills oral wills ni iria cia kwaria ukauga ni riu ni tondu haria ndireo nae ni ndirona miaka ingi ka mieri ingi gukai ndahota gukorwo itari ho koguo iyo etagwo oral will iyo ni iria uraria ukira andu ati hindi ri ni itari ho indo ciakwa ingienda cithio no riu reke twanjie na written wills tutanathi horo wa oral wills written wills otoria ndakiuga nicio ciandikitwo na riu icio ciandikitwo to kwandika tu there are some conditions you must adhere to first of all no mwaka ukiandika iyo will yaku ukorwo na andu twetaga witnesses no mwaka ukorwo na andu eri two or more people aria mekuga ati ni tuona mundu uyu akiandika will ino haha acio riu itwika hindi ria utari ho acio nio meguka mauge atiriri ino will yes ni tuonire mundu uyu akimiandika kana ni tuonire akimisaina the most important thing ni ati iyo will ikorwo isaine na no toria twiga iyo will ukimiandika no mwaka uko in a state of mind where you are in a position to make a will ati meciria maku ni mega ndui na thina wa meciria ungikorwo na thina wa meciria nikio wigua rimwe wills yes no watiga wills no ni yatuika invalidated ni ateanirio ni ateanirio ni muthiaga igoti ni ukaigua will iyo ya mundu ucio ti valid will kwa mukaigua ni ateanirio kwa ri ona hindi iyo wathondeka will iyo yaku apart from writing it no mwaka uko in a state of mind kwandika iyo will ungikorwo ta in a state of mind ya kwandika will iyo ona yathi igoti ni thutha wa kuhituka ituikaga ni ateanirio na riu apart from those few things no mwaka will-ini iyo yaku property ciaku uciuge wega tondu riu ningi will-ini no ndungithie riu uge ati aiko ndina kamugunda haha ndingithie heane mugunda waku tondu ucio ti mugunda wakwa koguo riu in a will you must ensure that indo iria uraheana ni indo ciaku the moment waheana indo ciene onogo will ndigutwika invalidated no riu iyo igutwika ni a gift waheana but it can't take effect tondu ino indo ciaku well you must also ensure that indo icio wauga hau they are very specific na ni wauga no kuhe na riu no mwaka ningi o identify beneficiaries aku beneficiaries riu tungikiuga ni ta ciana ciaku mutumia waku ona no he advantage ya will imwe togo mention tha ici ni ati ina will no hote kuhe mundu kindu aiko mundu ti blood relative waku no hote kumuhe kindu ati iketumena ikoyo ko mundu muticiaranirwo ti mundu muciaranirwo ri wiru niragwitikiria no ukorwo ukimuhe kindu no ukorwo ukimuhe kindu no riu twagithie kuria kungi ni uhoro aiko ndunatiga will ni ngukwira riu ndungihota kuhe mundu no riu will advantage yake ni ati you are in a position kuheana indo uri ugienda no ko we na ciana ciaku na he mwana umwe we wona da kuroraga ona ndari na shughuli ciaku riu that's in a position kuga riu mwana uyu ekuheo kamugunda kanini o mwana ungi nake kumuhe migunda ino minene na ndimuhe ngari that is according tondu indo ici ni ciaku ni ukore nacio ni we ucirutire wira ni rimwe ciana ni ciuka cikauga ati indo ici ni cia muthe ati twagirwo kuhe uria cigana ithuĩ twagirwo kugairwo no gutithia woguo we ungithie will-ini yaku uge mwana uyu ndamuhe ciringi 10 we ungi ndamuhe milioni that's your will and it should be adhered to those are some of the advantages ona ya guthondeka will tondu ni uhotaga gu control indo ciaku tha iria wi muoyo na ona wahitukai ni ukuhota kuga indo ciaku uria cikugairwo tereke turi hau hawiru ri he maundu tukuhutĩtie ati maria magituma ona ungiandika will ikorwo igiteanirio twakigweta wauga undu mune okorwo meciria maku matiri uria ubatie niguo
he maundu mangi hena maundu mangi migana ona magituma will iteanirio he maundu mangi mangituma will iteanirio tondu riu twakiuga ona ungiandika yo will yaku na nduge na hatire na witnesses ko no nginya hakorwo na witness no mwaka ko na muira kana aira na to muira tondu twahota kuiga muira mundu athiete mundu wake no mwaka ko na muira wi hau arakuona ugisaina riu koguo to muira ati mundu okiuge ati ni asaina no mwaka ko ni ugisaina na no mwaka mako aira eri kana makiria ko no ucario na aira na no njiraga andu aingi ono ngo ndikiandikitwo watho-ini ni wega gukorwo na aira ta atatu kana twitaga odd numbers tondu riu hindi wakorwo na aira eri rimwe mundu no okiauge ati haha ndona kai itariho no riu kwina aira ta atatu guo kana atano riu ni megukorwo ari atatu ni mara support maybe this will na eri togo maraugo no just in case ati utwika aira okay niki gituma witness akora kire na wira the mundu ucio wamutite ahitia arikia kuhuruka riu rimwe no gukorwo na some of the witnesses aria maybe they are interested kana tongoro ni mahutanitie no mwe wao na riu mangikiona ati mundu uyu wakwa gutiri kindu atikirwo no agerie gucaria njira ya gutume no will iteanirio tondu will the moment riu yateanirio tuguthie gwi gabandi gaka kangi tuiga we waku utari na will ko riu hangikona andu aria matarenda mona tongoro u mundu da support mundu witu no mede ku influence onao onogo that is fraud on its part but you never know what can happen koguo riu nikio it's always good to have an odd number kana na ba igimeta na ti number ingigaikana igiri ti number ingigaikana maita meri akorwo mari andu atatu either in case there is any problem omwe ne kuhota ku aya ni mekuhota kuga aca uyu augite kina na kina ere tuga niguo korwo valid kana wiri korwo igitikirika ri no nginya korwo na aira na mundu ucio wandika korwo sound mind kana meciria make me uria gubatie ho ndungi gutuma iteanirio kana ni hari requirement ingi ya mundu akirika wiri riu kindu kingituma iteanirio no tugire angikorwo riu ni we mwenyewe no uhote ku revoke will koguo riu no ngiandika will ne korwo tuge ni wane wakiri waku afu thereafter uthie wandike will ingi uge ni wakaje yo will wandikite ria mbere ona yo riu yo wandikite ya mbere ni guteanirio so those are some of the things iria cingituma will ya kwiteanirio riu ri ndenda twikirie no tucogerera ujira tiriri mitaratara ya kwandika will okay tiguo niguo mwirori turaria uhoro kana turaria ndeto ciigie ugai wa indo na u ni thutha wa mundu mwene cio riria arikia kuhuruka kana naho twaikorwo tukigweta horo wa will wakorwo kimenya will yagiru no ikoragwo ni atwika will kana ni atukio ki watho ni will riria yandikwo atia riria inau twacokereria tukorwo tukimenya mutaratara wa kwandika will kana uria ungienda indo ciaku ikorwo ikigayanwo thiini warikia kuhuruka ri ni uriku na mwe ugire kwigaya ati gukua athuri rekei tutige kuhitha tuindo cigithie kuria kwa thirikari cia kiaga mwene twambe twikire cokereria ithwa kaidi gatari show